Nereja bakaruta inene nirere hari ciana ici nini tari wera cio mukite kuruta guko ni mutiganirie mihango yanyu na nokon mugwitetwo kundu kungi kwagata no mwigwa kwina maundu megi ucio arimwoka adwa ya nini aria marambigi kugia mici kana aria metiri kugia mici ona aria mena mici ona mundu wa miaka 63 ni agikoragwa hi agitwo maundu munini ni hagie na njira ya kuhota andu kwaranagiria na kuhanagira mici kindu kia mbere ni ngucokera hakoro he nondu wegie kuhota kwaraniria na kuhanira mici tondu kwaraniria na kuhanira kwa kathini wa mici ni gutumaga andu acio magakoro maingiranite na andu gunene ati ona mathina mariko moka andu acio ni makahota gutukana na maraniria undu acio naguo ni gutumaga riri ona thina woka itura ri ona andu aria matari hakwi hi ni magithire wira kana mena njari ona andu aitura ni mekuhota kunyitanira na riu ona makiria yoguo ri no igone twahutia andu aitura ni kuga hau thirikari ni ihutie oguo andu othe mangihota gukorwo makurite na njira toria gwakuragwo tene ati andu matiakoragwo na kwiyenda kana guteo yani kuhurunjwo ni vata wa ciringi thirikari ingihota kunyitirira mivango ya icagi-ini no irute wira munene muno tari undu uyu wa corona wa king'uki gia corona ni urokire no uratuma andu othe mahote gukinderia mici thirikari irabanga undu mwega muno ingihota kuvanga undu ungi ati tari uria gwakorogo kwina githomo kiria gietagwo kia gumbaru na andu othe ni ndonaga magithie guthoma mari akuru thirikari ingivanga gukorwo kwina nyumba kumi iratungata andu akuru akorwo ni CDF tari county trackers foundation ati korea hima kindumite njuria ciuria icio angikorwo acio nio mahotete kuvanga undu uyu muthiri na angikorwo kwina muradi ungivangwo ni thirikari ta CDF ri ni ukuona thirikari ingenyitana na andu aria meguku thi na njira ya nyumba kumi ni ukuona riu andu acio ni megukinyirwo ni vata uria menaguo uguo ni kuga riu ona mawathe maria mokaga ta kuranwo ni undu wa wira kuranwo ni undu wa mihango mingi macukuru andu acio ni mekuhota gu step in kana guka kunyitanira riu ona andu othe ni urikoraga ona magicoka gutukana ri ni gwakana marakana.